Gikundi kia Rotary Club kuma mwena wa Kutus County-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩnyitanĩire na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie kũrĩa makuruhanirie arutwo ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Samuel Mwangi augĩte ĩno nĩyo njĩra njega ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie hamwe na gũthomithia arutwo aya bata wa kũhanda mĩtĩ. No mĩtĩ ĩno turabanda mĩtĩ ya matunda, avocado, nigetho na thukuru igetethagia na matunda acu na nĩtũgũpatina nao nigetha matũbe space nene tumabandire matunda acu na o thukuru nĩtũtonganagia mbia citu mũbuko-inĩ Rotarians tugabandi project iria turenda gwĩka. Mwangi no augĩte ta gĩkundi kĩa Rotary makoretwo magĩthiĩ mathukuru-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo o ũndũ ũmwe na matũũra-inĩ marĩa maumĩte. Rotary has no boundaries, nĩtũthiaga nginya beyond the county to partner with other Rotary clubs of that region. Oho nĩ maugĩte atĩ mũbango ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ ũgũthiĩ na mbere mathukuru-inĩ mothe ma mũthingi kaunti-inĩ ĩno arĩ ta njĩra ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. President nĩ agweta ũboro wa kũbanda mĩtĩ, environment, economic empowerment, gwĩ kĩndũ gĩtagwo maĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo basic education, gwĩ kĩndũ gĩtagwo health, maternal and child welfare. Icio ciothe tũngĩroria wega tũikie metho cukuru ĩno na iria cingĩ Kirinyaga no tũbote kũnyitanĩra nĩgetha tũbote gũteithia na gũciambararia ũrĩa kũngĩboteka. Ihinda-inĩ o rĩu nao maabithaa a rũhonge rwa mĩtitũ hamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Kutus. Mũthuri Iriũngũ ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩire rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ĩno akiuga ĩno nĩyo njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na nontu bwa thirikari nĩtũtongeretie mantune ja ku make sure kana nthiguru yetu Kenya ĩrĩ mustari jwa mbere kiri kurwa na mabandiriko kana uria weather yetu kana environment yetu itete guchinja na mbere. Thirikari nĩtũthirĩrĩtie miswanda climate change regulation kuhakikisha kana ikuthithia environment yenjaga ya antu bonthe kurwa na mucenjerie jwa weather. Kenyua Mutugi na ũrĩa nĩwe minista wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Kirinyaga agĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ akĩhoya wĩtĩkĩre kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhũrana na mathĩna ngũrani marĩa maracũngĩrĩrio nĩ ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo twĩna gĩkeno hamwe na arĩa angĩ tũnganĩte tukiuga tafadhali tumenyererei marĩa matũrigicĩirie nĩ tondũ nĩmo megũtũra tũtũre na rũciũ rwitũ rũkorwo rwĩ rwega. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi.